O Mukenya wothe nginyanagia na riu ari na thire wa thirikari wa muigana wa ciringi 120 kuona hoba cia mathire ikoretwo ikioranirira orio ari oba iguru undu uyu kiigo utonga wa bururi kigeri-ini gia kumomokana. Hari ndereti ya watho iria irathaganio ni mumbunge wa Emgwen Alexander Kosgey hena bata gwika mogaruruku watho wa kuramata muhuthirire wa kigina kia muingi na niguo gutigirira thirikari ni yekirirwo mihaka hari mbeca iria ibatie ni gukomba akendekithia muigana ucio kwaga gukiria ciringi trillioni 3. The debt is rising, that's a fact, and it is rising at an alarming rate. That's again a fact. It's not a criticism of anybody. Now, we all support the Big Four agenda, and what we want is to have that agenda achieved, but we also not want at the end of the term to have achieved that or not achieve that because we have a debt crisis. Ningi Kosgey ni endekithĩtie thirikari kugerera ministry ya kigina igakoragwo igitengemania mutaratara wa marihi hari o ngombo ciothe irikoragwo igitanya kuoya na mbeca icio igakoragwo ikionanio na ithabu na niguo muingi ukahotaga gutaukirwo wega mugaru nore ikoragwo igithemengwo na gicunji. You have a situation where Tanzania is going at 7%, Uganda is importing more things to us than we're exporting to them, and other things are happening around us, and yet we are still feeling that we can borrow and we have an economy that will be able to sustain this as we move forward. And I think we should be able to think, are we really that confident, and are we put enough in place to ensure that this economy will be able to handle this debt as we move forward. Thiini wa mabũrũri ma gĩtaro kia Afrika ya irathĩro, bũrũri wa Kenya niguo bũrũri ũrĩa ũtongoretie harĩ mbĩgĩga ya mathirĩ na gĩcunjĩ kia 57 harĩ igana. Umĩtwo thutha nĩ bũrũri wa Bururi na gĩcunjĩ kia 55 harĩ igana. Bũrũri wa Uganda ũrũgamĩire gĩcunjĩ kia 40 harĩ igana. Rwanda 39 harĩ igana na muthia bũrũri wa Tanzania gĩcunjĩ kia 38 harĩ igana. Thirĩ wa bũrũri ũkoretwo gĩkũra na gĩkĩro kĩnene kuona mwaka-inĩ wa 2012 warũgamĩire gĩcunjĩ kia 40 harĩ igana, mwaka mũthiru gĩcunjĩ kia 57 harĩ igana na kũrĩa mwaka ũyũ thirĩ ũcio tanyĩtwo gũtororokia nginya gĩcunjĩ kia 60 harĩ igana. No tuoe ngombo, no ngombo icio citũmirwo kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire, citwarwo thĩinĩ wa development expenditure, itigatwarwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure ati nizo turarĩha mĩcara kana kũrĩha mathirĩ. Harĩ bajeti ya mwaka ũyũ tũrĩ ya muigana wa ciringi trillioni 3, thirikari iratanya kũngania kĩgĩna kĩa muigana wa ciringi trillioni 1.9 bilioni 870 iciarĩ nuthu ya mbeca icio igĩtanywo kũmerio mathirĩ-inĩ. Our debt is sustainable. I am not saying that it's sustainable just to please Kenyans. I'm saying that because it is true. Mamwe ma mabũrũri marĩa makombithĩtie Kenya imanjika nene cia mbeca ni hamwe na bũrũri wa China bilioni 534, Faraja bilioni 64.8, Japan ni bilioni 51, Jeremani bilioni 26.1 na muthia bũrũri wa Belgium bilioni 10.8. Muigai wa Gathũngo, mũtambũrũko wa mohoro.